twiharereirie Inoro hwaini matokuhiririe kana makuhaniririe na nigetha mamenye atiriri tito uguo kuhahamwo na gukira kwina kuhahamwo na kwiyaria no nducio ni undu open kuri andu othe ukeyaria atumia gukungwirwo na njira tiganite Kenya kinyitanira na thengi makuhumbariri muthi wao Mwini Lawrence Juguna kana DJ Fatu kugania haririe kunyitanira na borithi uthuthuriaini wa gikuo kia Geoffrey Mwathi na gucanio cia uramati wa mai gutumuka gatagati ya kambuni ya Mwasco na Mwasco Murang'a. Gatho cia mwanya ni unyitaniri waku mitambo-ini ya Inoro TV. Maya ni mohoro ma Inoro hwaini. Ritwa riakwa ni Wangeci wa Muriuki. Uhoro uria uratukinania ati uria wari minister wa kigina Ukur Yatani augite ni aguthingata murekereria wa budget Margaret Nyakango ni kiria augite ati ni kumuthukiria ritwa kuri muingi na bunge ati ni ahitukirie mahuthiro ma shiringi bilioni 15 ati akurumirira watho noguo ni aguteithiriria kana ni agutigirira ati uguo ni guteithiriria weishi wa besha cia muingi. Mundu gwitwo Haron Njoroge wa Maina ni arathie na mbere kuhariria riboti yo ni tugukorwo tugikurehera ciehanda thaa 3 no ninge tugithie na mbere atumia afungwo aria marutaga wira wa gutuma na moko ni marionaga besha cia gwikuria kana guteithia ciana ciao iria matigire mucii. O ni kuringana na First Lady Rachel Ruto hindi ya kuruguria mubango wa karakana njera-ini ya atumia ya Lang'ata arita njira ya mwanya ya gukungwira atumia. Mase Wandia wa Muriithi niwe wina riboti ino. Njera-ini ya atumia ya Lang'ata, First Lady Rachel Ruto augite obu atumia aria mari mubango-ini wa gutuma na moko mubango uria wikine ta karakana riu matiriumaga moko matheri amu marike kuthondeka indo na magemio mandigi na ciuma riria indo ici ciona aguri. Gicunji kia 50 kirithiaga urugamiriri-ini wa njera na kiu kingi gikathia kaunti-ini ciao kiumbe. We want to expand Karakana offering to include other forms of creative art like crochet, bead making, basketry, needlework, knitting, and more, just like I've seen when I did my tour in the workshops. We encourage each one of you to take up one of these creative arts. Ladies and gentlemen, atumia 1,500 ni mathomithitio gutuma mubango-ini wa karakana no nare marikitie gutungata kiobo no marithiaga na mbere na kurutithia kothi ino wira iria iriteithagiriria to bari kuimbiriria mubuko yao indi ni nginyagia guteithiriria kunyibia kuingibirwo ni meciria. Cross stitching is a source of hope for the women in prison. It gives them dignity, a livelihood, respect from family, and a feeling of achievement. This also contributes to mental well-being and an income-generating indigenous skill. Ministry ya motungata ma kurunga mitugo yugite ni gugutuma obo atumia meigwe mari mucii na mari Eden ni ruguritie mutaratara wa kugurira obo othe o mundu godro na gitanda magitanya gukinyiria utungata uyu kuri njera 44 cia atumia bururi-ini. Muvungu omwe, mukondoro omwe na gitanda kimwe. Na ino ni project tureka na private sector, development partners ona mundu tawe. Ongigwa wabutua. It's a purely PPP project. Kwa ongigwa wabutua na uturetere mukondoro. Tuna design cia mukondoro na ona gitanda. Na gitanda gigukorwa kithirindeka. Anyitite matiganite ni manyitanire na njera cia atumia kubeana uteithio wa indo cia mabuthiro no na mataro ma wigithia na kumomiriria ngoro. Anytime you're met with a challenge, perhaps you are doing something, kitu ikafanyika. As a woman, there's something that God gave us, and what you do, you always, something pushes you to wake up and move on. As we celebrate the International Women's Day, just to be able to encourage each one of us and to be able to know that this skill has given women dignified livelihood.
na niguo kunyibia mugiginyano njera-ini muingi ni uritio kugia na njira cia kuiguithania matura-ini mbere ya mabonyokeire bonge cia watho. Na ni turorio ona andu na kuisagini ni mabote gucaria njira cia ku resolve problems kana tumaundu turia mwabitaniria bandu ma mutinde mukianikana kuria magotini muticoke nyomba mwarie. Atumia obo aria magiite na mweke wa kwariria muingi bindi igongona ria gukungwira atumia thi yothe njera-ini ya atumia ya Lang'ata mugite ni moe guteretha ti kugwa na ni mebariirie kurutithia wira kuthiria mathomeire ona marikia kiobo. Tunaomba Your Excellency ukaweze kutupa kazi tukitoka njela, sana sana kwa wengine tukitoka hii njela hatuna mahali pa kwenda. It helps us release stress. As we all know, being behind bars as women, as mothers, it's not easy. So every time we sit down to stitch, our stress levels definitely will go down. Mubango wa kubuthira njara ciao riria maratungata kiobo uria uikaine ta karakana ukite niguo guteithiriria atumia aya kwiyonagira ciringi riria marikia gutungata kiobo kiao ona kana guteithiriria aria matigire mucii. Ngiribotera Inoro TV de njera-ini ya atumia ya Lang'ata kaunti-ini ya Nairobi, Njetago Masi wadia wa Muriithi. Oho kaunti-ini itiganite muthenya wa atumia ni ukungwirwo na njira ngurani muoroto munene mambura-ini maya mothe aria gutugeria mutumia. Kaunti-ini ya Nyeri uma muthenya wa mwanya kuri atumia aria marwarite murimu wa cancer makiamukira motungata ma ugemu matekurihio. Guku nakuo kaunti-ini ya Nyandarua atumia magithomithio kuhura biacara makihuthira njira cia kiriu. Riboti ino ihaririirio ni Wangui wa Mwangi. Taoni-ini ya Nyeri gikundi kia atumia aria mari na murimu wa cancer hamwe na aria mautoretie macokaniriirio gutugwo na motungata ma uthaka muthenya uyu wa atumia mihango iria iterefetwo ni mutumia wa mubunge wa Nyeri taoni wa Irimu wa Maina undu uria mamukiritie na gikeno kinene. Mutumia ri ni endete ku appreciate ni endete kwendwo na ni endete gukorwo ari beautiful. Tukaiga muthenya uyu ni tukwiima o hindi no ya winyerekia na ithu turianire na cancer survivors ona kumamiki maigue ni atimia despite gukorwo ni marathiira through cancer. To allocate besha nyingi hari budget ya health nigetha tuote nginya uko tukima support na prosthetics. Haha tukite umuthi ni turakena muno tondu ni ona no guthakario turathakario na aria magikoma kinyitika na murimu wa cancer ni uhonagwo. Bata ni ukorwo githie tene umenyeke tene hindi yo ni ukuhona totani ndina miaka 10 na kindu. Nakuo kaunti-ini ya Nyandarua mubunge mutumia Faith wa Gitau anyitanire na gikundi kia atumia kanitha-ini wa Catholic wa Mutanga Ndaragwa makirutwo uria mangihuthira teknology gwikuria biacara-ini. Ngukena muno ni undu wa maundu maria tuthomete uhoro wa digital no uhoro wa ku advertise mawira maria maingi twikaga. Timu itu irauga digital innovation and technology for gender equality. Turauga ati riu ni tuthiete tugatwika digital. Kuraihu na guku kaunti-ini ya Kajiado mutumia wa Governor Edna Lenku niwe uterefete mabura maya maria mekireire guteithiriria atumia kwarahuka biacara-ini. Mathoko-ini na centers ri ona iria ciina kuria thiini ri mangihota gutwikirira hubs o ati mutumia ari thoko no ahote kugura na kwendia. Kuwe na nafasi ya wamama waweze kutrainiwa ama wafunzwe zaidi kuhusu teknolojia hii. Kaunti-ini ya Murang'a igongona-ini riria ritafanairio itura-ini ria kia Muturu gicigo-ini kia Mathioya gikundi gitari gia thirikari kia Wounded Healers kirongoreirie uhoro wa kuongerereka gwa ciiko cia uhahami iria itafanagio ni andu aria ahakuhi muno. Most of icagi-ini andu makoragwo mari related na ni monaga ti wega kwaria uhoro uyu wa sexual violence. Tutige gukira na maundu maya ma sexual violence tondu ucio ni undu utumaga mwana whether boy kana kairi. Amwe ya aria mahitukiire ngero ici cia uhahami maugite maturite na ironda cia ngoro iria imaturagia na kigiriko gitangiriganira. Ngiribotera Inoro TV ritwarekwa ni Wangui wa Mwangi.
Mwini wa nyimbo cia muthungutho Lawrence Njuguna Wagura uria uikaine muno ta DJ Fato augite ati neharireirie kunyitanira na maabitha a borithi uthuthuria-ini wa gikuo kia Geoffrey Mwathi mwanake uria wikuagirwo agwire kuma nyumba-ini ya muini uyu iria ikoragwo ngorofa-ini ya 10 kuhitukira wakiri wake Charles Mugane. DJ Fato augite ati ndegutiga gutia thamaji iria ciothe ekurutirwo ni borithi cia gucokia ciuria ciegemaine na cira uyu na mwihoko wake ni ati kihoto nigikuoneka. Na tauria Waweru wa Nyambura aratariria mami wa Mwathi Anne Wacuka atigitwo na iroto cia kugeria gutwara mwana wake Qatar gwetha iroto cia miaramano iria icarikeirio ni gikuo kia Magigi. Itura-ini ria Rikia mwena wa Njoro kaunti-ini ya Naikuru, kiroto kia Anne Wacuka kia gutwara murio Geoffrey Mwathi Qatar kuria ararutaga wira onake akageria munyaka wa gukinyaniria iroto ciake cia miaramano kuo riu kiraihugio ni maithori na ruo rwa kurwo ni mwana na njira ina magigi. Na ni arangenagia muno tondu ndiramwiraga uka nie ona ndingenda ukandeithia ngwenda uke witeithia na wirugamie na muturire waku ukorwo wi mwega na wi mwagiriru. Muini wa nyimbo cia muthungutho Lawrence Njuguna Wagura uria uikaine muno ta DJ Fatso ari githiururu-ini gia cira uyu kuhitukira wakiri wake Charles Mugane augite ati ni eharirie kunyitanira na borithi kwenjera macokio ma ciuria iria citari cirona anja na gwethera Jeff kihoto giake. My client ni arathie na mbere na cooperate na uthuthuria wothe na office ya DCI na office ringi ciothe maita maria mothe anetwo kuma riria gikuo kiu kionekire mweri wa 22 February ni athiete na akiri na legal advice ya cooperate every time arendeka. Geoffrey agwire kuma ngorofa nini tuna ni turacoka na mohoro mangĩ maingĩ.